mutimia wa Manoa ndage agaciana ni ikarite muno atari mwana agikara akirite oguo ri uyu muraika no ndamenyire ni muraika akimwira riu eri ni ukugia nda ni ukuhanda no kuhanda na wona wohanda ndukana kude divei wanyita na ndukana nywe kindu gitaino na muthabibu abana matuko maya ugukorwo wina nda ni ukagia kana kaure gatikanenjwo wanyita agithia akira muthuriwe era muthuriwe ri muraika ndathire aca akira muthuriwe hari mundu wa Ngai urajariria hari itoka igwo ri arauga kai muraika ndio moka huo mara riu muraika uyu werire ndai na mathagu yaikarite uguo ta mundu oka mwira atariria mundu gwitwo Manoa ri niwe ithe wa Thamuthoni ri nikukuonia Samson yaingirira harugano-ini ruru rwa Israeli kuneanwo Afilistine maria ithe wa Samson riu Manoa okari tondu no igwe ni maikarite muno matari mwana ri meru ria makugia mwana no ria mutimio uyu atakanywa divei kana njohi mandiko maugite do not take wine or beer ugo njohi yari okuo wanyita no uyu ni akanio marikia ri Manoa akira muthuri uyu atiriri ikoguo ni tuthi gwakwa ngaguthinje ni uria ukihete uhoro mwega akiugava akiambake muria nawe muthuri uyu witagwo atia akimwira ehe ni ritwa ria kwatigana rio ni tugithie mucienga guthinjire akiuga ehe ni nduguthi guthinjira amuniere ndikuria ugwika oguo kiguo kwenda guthinjira uthinje urute kiri igongona ria nji Manoa ndaigana kuria marigu athire akinyita kiuri agithinja agikingirira haria riu magicinagira magongona mundu ucio ri uyu wameraga ri handu ha kumbuka taraikari angiri abatire na kiririmbe kia mwaki ucio wacinaga nyama abanado agikwa agithie athie niho Manoa amenyire atiriri ni ndona Ngai mundu gwitwo Samson ri agiciarwo Samson yari mutiriri bururi tuona atari mwega mwaganu Oye, ya ikira tome hiya toni. Atiriri. Kan. Kate hali jirwari. Atigwa thi jogucoka guthia tia. Tatuya hau. Muhari wa 17 atiriri bururi. Ninge Manoa agikimuria atiri. Witagwo atia. Nigetha riria maundu macio ugite makahingio tugagutia. Nake muraika ucio wa Jehova akimuria atiri. Kuona atiritwa riakwa ni ria kugegania ri. Ukuriuria niki. Tondu ucio Manoa agikinyita kori onake oya mutu wa ihaki. Agicirutira Jehova oko ihiga-ini iguru nake muraika ucio ri agika undu wa kugegania muno Manoa na muka makionagira na maitho mao ni undu ni gwakinyire atiri riria ruririmbi rwaririmbukire na iguru kigongona-ini muraika ucio wa Jehova agikiambata iguru ari ruririmbi-ini ruu magikiguithia maturumithitie mothiu mao thi na riri muraika ucio wa Jehova ndaigana gucoka kumirira Manoa ona kana mukaringi hilio Manoa agikimenya ati ucio ni muraika wa Jehova ndamenyete amenya hindiriko Samson yaraingirira kuhaha gitumi kia muraika kuma iguru oke hari Manoa na muka nigetha mundu gwitwo Samson ahuthike ari mutiririri bururi wanyita ahuthike ari mutiririri ke mutiriri bururi naciarwo ri uria Samson ahandorire Afilisti dikwenda kugo gutondo no meno ni Kristiano but Samson ndari mutiririri bururi mwega abana niki ni aganire muno Samson ithe ndaciarwo nwangaki ejo abana ithe ndaikara oguo Samson rita ria mbere ri ni muiritu onire
na ti warũrĩrĩ rwao ona mũirĩtu mũfilisti na matiagĩrĩire kũhikania amuna kũndũ gwetagwo Timuna era nyina na ithe nĩ agũthiĩ kwa mũirĩtu ũyũ agĩthiĩ rĩu karĩtaga silipo voguo agĩthiĩ kwa mũhiki ũrĩa nake mũhiki ũyũ rĩ aithe rĩ magĩtũma chari ciũke cimũikarie no agĩthiĩ arĩ njĩra-inĩ rĩ nĩ oragĩte kĩndũ gĩgwĩtwo kamũrũthi hau kabere rĩu agĩthiĩ rĩ nĩ akorire kĩndũ gĩgwĩtwo mũrũthi ũyũ wakĩtwo nĩ njũkĩ agĩthiĩ akĩenyũra kĩũkĩ akĩigua nĩ mũthaka agĩkuĩra nyina na ithe rĩu agĩthiĩ kũrĩa rĩ aikarĩtio nĩ chari ici ciarĩ gũkũ rĩu ciaikarĩtie mũhiki ũyũ nĩgetha makĩarangia haha ũguo na Samson nĩ ũrĩa ũngĩthiĩ kwa mũhiki nacio kuzo ciake ciũke andũ hao ũguo rĩu mwambie story gwĩciria harĩa story ciathirĩirie ũguo Samson rĩ akĩambia kũmagwatia ndai akĩmera gwatai ndai gwatai ndai rĩngĩ gwata mũthuri gwatai ndai gwata kĩndũ kĩ hinya kĩauma kĩndũ kĩ mũrĩo nake mũrĩani auma kĩndũ kĩngĩrĩo akĩrigwo akĩmera hei kĩgachwa Shesheni hakuhe nawe.